Riboti ya mathabu ma bengi ya Equity ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 monanĩtie kũgacĩra gwa bengi ĩno kĩmbeca thutha wa baita yao kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 8% rĩu ĩkĩrũgamĩra ciringi mbirioni 12.8. Ahũthĩri a bengi ya Equity nao maigĩrĩire kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 1.11 gũkũ naguo ũtonga wa indo itiganĩte bengi-inĩ ĩno ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 21% rĩu ũkĩrũgamĩra ciringi tiririoni 1.53. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ kĩgĩna kĩrĩa bengi ĩno ĩkombithĩtie kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 21% rĩu gĩkĩrũgamĩra ciringi mbirioni 756.3 harĩ mbeca iria makombithĩtie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. James Mwangi, ũcenjania na wĩigithia wa mbeca na njĩra ya thimũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire harĩ bengi ĩno kwĩyũkĩrĩria, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ũcenjania wa mbeca na njĩra ya thimũ wambatarĩte kuma ciringi mirioni 361.6 nginya ciringi mbirioni 1.33. The third focus was really make it easy, make it convenient for our customers, digitize the bank, digitize the business, make the business an online business. Riboti ĩno nĩ yonanĩtie gũkũra kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Equity Afya, matanya marĩ gũkinyanĩria honge 300 cia thibitarĩ ũyũ, kuona kwa ihinda rĩrĩ honge iria irĩ kuo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ 88. Wanjirũ Meta wa Sharei, Inooro TV.